Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ rĩngĩ gĩaikĩria tũtigagwo ithuĩ tarĩ ithuĩ guests mũno, nĩ ithuĩ achanganuzi. Mwena ũyũ ũngĩ tũmwĩra kwĩ mũthenya ũgoka tũkamwĩkĩrĩra sneak preview ũrĩa gũthiaga Kĩmũrĩ gĩaikĩria njamba ya wĩra. Tũkũhopu Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agagĩtũmenyithia. Ndũĩ kwĩna mũico wa mwaka rĩ, he nyamũ ciũkaga atĩ maũndũ marĩa mũtarona. Behind the scenes. Tũkũhopu Njoroge nĩ agagĩtwĩka justice agĩtwĩra. Rĩu Kĩnuthia, ũrarora maũndũ maya ũkeyũria atĩrĩrĩ, na njũ no tũgũka nginya kwanyu, ndĩronire mũteti ũmwe akiuga atĩ deputy president ndagoke. Kũu tũbatiĩ. Maũndũ macio no ũkarora, Kĩnuthia, atĩ ona ũngĩrora kĩrĩa kĩrahang'ia ateti thĩinĩ wa Central Province nĩ nũ ũgakorwo thutha wa President Uhuru wa Kenyatta. Na niĩ no ndĩma advise, ndĩmere atĩrĩrĩ, well, no ũkorwo nowe ũgakorwo kuo. Koguo ti discussion ona mwĩna control, tondũ kũrĩa hihi ciaca ino imwe ciĩkagĩrwo mũtikoragwo kuo, no ũgakora debate ĩyo mũndũ witũ ndĩrĩ ho. No Wanjikũ wakuhĩrĩria 2012, no 2022, 2012 moragia no gacoka thutha wa Mwai wa Kibaki. Rĩu thaa ici ningĩ kwĩra no gakorwo ho, no gakora ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, ũngĩrora economy ya the regional economy, ona rĩrĩa kũrarĩ na devolution conference ya Kirinyaga, maũndũ maya matiokire. No ciaca atĩ kwĩna demu bilioni 21 na bilioni anga 7, nĩ ũtauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ onake Wanjikũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ona nĩ makĩria ma kura icio iraganwo atĩ milioni 7 itirĩ thogora, itirĩ ũndũ ciugĩte, tondũ nĩ oĩkaine gũtirĩ kũndũ kũngĩ agatwara kura. No tũroiga atĩ atindĩkwo biũ. Kĩnuthia. Kuma twĩ ciana rĩ, tene andũ magũragĩrwo mbembe na kamũtu tũtanathurana na makarĩa, na nĩ gũkoretwo na culture bũrũri ũyũ wa andũ. Ta rĩu ciaca icio cirario cia 2022 rĩ, tũrĩ 2019, tũtirĩ tũrakinya 2020, tũtirĩ tũrakinya 2021, 2022. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ angiuga, "That is enough, tigai kwaria ũhoro wa siasa, tũgakorana 2022, mũrute wĩra," bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ mbere mũno. Koguo rĩ, ona tũgĩpointaga kĩrĩa ciara citũ kũrĩ anene na ateti rĩ, ateti mathũkire tene, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. No we Wanjikũ, tondũ nĩwe mokaga makahenia rĩ, tondũ nĩwe mokaga magetetera, ndetagwo mũteti nĩ ũndũ wa any other reason. Nĩ gwĩtetera. Nĩ gwetetera. Ndetetagĩra kũrĩ we mwenewe, etetagĩra kũrĩ we. Agĩũka gũgũtetera ta rĩu rĩ, wagĩrĩirwo kũmwĩra atĩrĩ, ta tiga gũteta kwanza, tondũ nĩ watetire na tũkĩigua whether nĩ twahenekire kana nĩ twa acceptire kana ũrĩa gwathire rĩ, tamba ũrute wĩra. Tondũ wa rĩrĩ, Wanjikũ rĩu nĩ agĩrĩirwo, ta rĩu tugaga atĩrĩrĩ, Kenya tũtirĩ twa vote on issues. Twĩ kũrĩa mũrĩmo rĩ, mũndũ onaga mũndũ oka akeyaria akauga atĩrĩrĩ, "We ta Wanjikũ rĩ, ngũgwĩkĩra ũndũ ũna nona nona." No mathiaga by industry, exactly. Wauga tax cut, rĩu tax cut nĩ maũndũ ma mbeca, mbeca Okorwo nĩ ciaku health waciona rĩ, okorwo nĩ igoti rĩ, gũgũthiĩ ũguo. Akarĩria andũ arĩa nĩ arĩmi, akamera atĩrĩrĩ, ũhoro wa iria tũgũthiĩ ũguo, ũhoro wa waru tũgũthiĩ tũgeka ũguo. Rĩu wagweta regulation, kwĩna regulation ya waru, ya mĩtũrũ. Yes, na andũ Arĩmi aingĩ matiramenya. Andũ aingĩ matiramenya. Wagĩrĩirwo gũkorwo we Wanjikũ, one, ũkĩmenya; number two, wagĩrĩirwo gũkorwo interested; number three, mũteti ũcio oka gwĩtetera kũrĩ we rĩ, wagĩrĩirwo kũmũ akire maũndũ ma party na kĩ na maũndũ maingĩ matũhũhũ, ũmũrie atĩrĩrĩ, "Niĩ tondũ ndĩ mũrĩmi wa waru rĩ, ũkanjĩkĩra atĩa?" And you hold them accountable to it. Rĩu gũkũ nĩ twatuĩkire corrupt. Corruption nĩ a two way street. Ũmũthĩ bũrũri andũ mangĩrakara othe mauge atĩrĩrĩ, kuma rũciũ gũtirĩ mũndũ ũraheana kĩndũ, there are only two people who can change. Either you, ona in business tugaga top down kana bottom up. Bottom up. Wanjikũ nĩwe bottom, mũnene nĩwe kũrĩa igũrũ. Mũnene angiuga ũmũthĩ maũndũ maya nĩ twarĩkia, full stop. Wanjikũ nake, tondũ nĩwe mũnene wa mũnene rĩ, tondũ metagwo atĩrĩrĩ, they are public servants. Wanjikũ Servants. nĩoĩ ũguo? Wanjikũ ndoĩ ũguo. Nĩoĩ Na, atĩ na, we na, nĩwe mũnene nerwo wa rĩ, ndaiguaga. Let's be very honest, erwo ndaiguaga. Ũngĩthiĩ wĩre Akarema. Yes. Koguo Wanjikũ Ũngĩthiĩ nĩ mbũra matũ. Ũngĩthiĩ ũmwĩre ũmũthĩ atĩrĩrĩ, "We Wanjikũ rĩ, ona warĩa mũtu ũcio kana kĩ," tondũ ũkuga atĩ kĩrĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, "Can you vote for issues?" Ndaiguaga. So mũteti nake kana mũndũ tuge ta niĩ ta rĩu a professional, mũndũ objective, atĩ ngoragwo management consultant, ingĩ decide kũrũgama rũciũ rĩ, the first thing Wanjikũ ũka anjĩre atĩrĩ, we wĩ ũ, wĩ kĩama kĩrĩkũ, ũkĩte no ũkũrehete, na umire nako tũtikũĩ. So ona mũndũ andũ arĩa tũrani Thoguo rĩu. Yes. In fact, Wanjikũ nĩ oragia. Yeah, nĩ oragia. Kĩu gĩa thoguo nũ. Nĩ Wona? atĩrĩrĩ, Yeah. ta tũrehe hau Wangũi, hau no ndĩrenda. Wanjikũ rĩ, nĩwe Wanjikũ ũrĩa ũrarũgama akauga atĩrĩrĩ, ng'ania ndagathurwo 2022 tondũ ona ithe tũtimoĩ. Nĩ tũĩ mũriũ wa ng'ania na mũriũ wa ng'ania ũyũ nĩ mũriũ wao. Atĩ ĩyo nĩ nyũmba nene. Issues cia Wanjikũ, nĩ addressaga issues, no issues iria Wanjikũ addressaga ti issues icio ũngĩta professional. Wanjikũ endaga mũndũ wao. Na hau And that nĩho. is an issue. Tondũ ta rĩu to mũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũrũgame twĩre mũnene wa bũrũri nĩ ũgũtũrorera harĩa, tondũ nĩ twamũthurire. Nĩ gaitũ. You understand? Ĩ, rĩu onakorwo tũtirikagĩra na maũndũ macio, korwo ithuĩ tuga atĩ reke twĩkĩre Njenga haha ĩ, Njenga nĩ njũĩ kwao. Yona Njenga no thiĩ ndĩmwĩre, Njenga, nĩ gũthũkire, kahũa gatirarĩhwo, tondũ nĩ ngũĩ nwanyita. So Wanjikũ arĩ o hau bado. Nayo nĩ self-interest. And I still think it is a valid issue harĩ Wanjikũ gũkorwo akĩũria ciũria imwe, onakorwo ndakĩrĩ arakinya icio. Nĩ ta rĩu Wanjikũ athiĩ kũmenya tax cut, Wanjikũ akara raini thikũ 2 tu, deadline ya KRA, akore mũndũ ũikarĩte thĩ hau amũihũrĩrie. So tuge andũ aingĩ a Kenya, the he population ĩho kũrĩ andũ aingĩ matarĩ na nginya access, kana they really don't bother na maũndũ macio ithuĩ twĩciragia nĩmo magatũma bũrũri ũthiĩ na mbere, na ndũgagĩthiĩ na mbere matarĩ ho. Koguo Wanjikũ rĩ, either maũndũ nĩ merĩ, tũkuane ithuothe kĩmwe, kana tũgĩtũre na gap ĩyo. Koguo tũtũre Wanjikũ tũtikaikare haha tũcoragie. tũkĩmũrĩragĩra. Ta Ona thikĩrĩria. tũkũmũrĩrĩra. He mũndũ ũrauga Tũkũmũrĩrĩra atĩrĩrĩ mũno. haha, he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, good morning Nderito, omwaka bakoria, Nderito and Mike, good morning, njĩtagwo Ngũnjiri wa Gasemi kuma Thika. Gazette notice, explain further. Wanyita ũcio ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, morning Kimuri, those guys are talking the truth, Wanjiko is ignorant. Humphrey kuma kũrĩa Nyĩrĩ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, morning Kimuri, gazette notice nĩ 60, hei wĩra wa kũgũra ngĩendagia. Ikendagio haha Kĩmũrĩ. Arenda twenderie Kĩmũrĩ. Ũcio ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, good morning, Kimuri, good job you're doing. Reke Wanjikũ erwo ignorance is not nobody should ever talk about ignorance even in court. Na njĩka no wega, tondũ rĩrĩ, ta rĩu thaa ici twĩ haha tũikarĩte rĩ, twaiga president eko. Ĩ, ekũrĩa ICD. Nwanga twĩ nake kũu, no mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa internet ng'enda-inĩ Nĩoĩ. ĩ ndamenya. Ona WhatsApp. Ona WhatsApp. Ũndũ ũcio waku wĩka wa konto ũrĩmi wa waru kana mĩtũrũrĩ, wagaga kũũrĩmĩra nĩkĩ? Ta rĩu ũraigua andũ a kũrĩa ũthaya magĩkaya atĩ ona airĩtu a kwĩyendia kĩmwĩrĩ matiĩrĩga kũrĩa rware. Na nĩ Bonus nĩ Tondũ aikũrũkire. gaciringi gũtirĩ. No nĩ inyuĩ tũgũkĩ blame, tondũ ithuĩ nĩ twendete kuga nĩ ũrĩa na twecia tuge nĩ inyuĩ rĩu inyuĩ. Na nĩkĩo tũrauga ithuĩ nĩ thirikari yanyu, nĩ wega ũkĩaria warie, tondũ Thirikari nĩ itũ we no ithuothe. mũtongoria wa Jubilee. In fact, maugaga nĩ ithuĩ thirikari. Reke twambe tũtwĩtĩkanĩrie ithuothe, tũtige kuga atĩ rĩu tondũ nĩ gwathũka twarũga mwena ũrĩa tuge thirikari nĩ tũraga yanyu. twaragia ũguo. Ithuothe tũrĩ a thirikari ĩno, nĩ ithuĩ twamĩthurire. No he ũndũ ũmwe ingĩenda kuga, the idea ĩrĩa yarĩ na kĩama kĩa Jubilee tũgĩ form party of So national nĩ warĩ unity. kuo ĩkĩbomwo we? Ĩgĩbomwo ndiarĩ kuo, but nĩ yarehirwo to the public na tũkĩrwo, this is the idea that we have, kana ũũ nĩguo tũreciria kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gwĩka. Na ũngĩrora makĩ launch, he ũndũ mũnene wa bũrũri aigire ũhoro wa siasa rĩu cia gũkoragwo atĩ nĩ tũgũcoka twanjie gũkorwo twĩ tũraibwo atĩ Ndĩritũ we nĩ wa Nyĩrĩ, tũragũthura tondũ we nĩ weũ, Njenga no wa na haha, tũramuthura tondũ No nĩ weũ. tũrakĩririkana. Siasa icio nĩ Haya. tũigaga idea nĩguo tũraiga mabuku-inĩ. The idea was very right, tondũ ndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria, na nĩgetha nginya bũrũri ũgakinya harĩa mabũrũri marĩa mangĩ makinyĩte, we must have a genesis, kana kĩambĩrĩria gĩbatiĩ gũkorwo nĩkĩo kĩa mũthemba ũyũ. Na nĩkĩo ũraigua tũgĩtuĩka worried nĩ andũ ta Nyanja makĩaria mĩario ĩrĩa mararia Kiambu, atĩ rĩu gũtuĩke atĩ rĩu deputy president ndangĩũka. Nyanja araria taũ. Akitua gutwira ati deputy president angĩũka Kiambu na angĩ akorwo nĩ egũka akahoya rũtha. Mahĩtia mũno nĩ kũgweta mũthuri ũcio. Akĩrĩ guo akĩrĩ ikĩrĩ ona ngathĩti-inĩ Tiheaga andũ ta acio mĩeke magwetwo kĩmũrĩ. Ngathĩti-inĩ. Koguo ndũgacoke. Nä tå kå må caria, nä tå kå må tondå nake arä ona opinion yake. Eke tũgĩtĩkanĩrie. Truth be told, mũthuri ũcio ena opinion yake na araria etarĩ we, koguo tũtiakĩmũ dismiss. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa araririe, reke twarie ũhoro wa ma na twĩtĩkĩre andũ acio nĩ kamweke kau ka Pandora's box kau karenda kũhingũrwo na gathi na njĩra ĩyo karenda Nĩkĩ maretha rĩrĩa kũhingũrwo. Mararia tondũ we kwanja umĩte Kiambu. Niĩ nyumĩte Tondũ no Kiambu. bu. Mara nĩ Kabogo, mara nĩ Waititu, mara rĩu nĩ bu kaunti ĩrĩa president oimĩte. Na nĩ inyuĩ kũratuĩka njenga mũtirĩ na thoko ya matumbĩ. Tũtirĩ. Mweganaga mwena kura mirioni 1. Ĩĩ, Yet rĩu wagĩrĩire tũrareta kũrora 1.6 million development ĩrĩa votes. mwĩnayo na ũingĩ wanyu wa kura no bure mũkĩrĩte Nyĩrĩ kana Kĩrĩnyaga na Reke ngwĩre, na hau nĩho ngũkaga njuge thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene Kiambu, no toguo mũthuri oigire, nĩ ũhoro wa self interest, tukaga kũrora the common interest. Ithuothe twĩ ta atongoria a Kiambu rĩ, twagĩrĩirwo kũrora direction ĩrĩkũ, na nĩkĩo ũrona hakagĩa na gathĩna. Atongoria itũ othe a Kiambu matikaraga thĩ magacira kĩndũ gĩkĩ, magacira kĩndũ kĩmwe, tondũ rĩrĩa kwagĩa na njatũkano, already it is there thĩinĩ wa ũteti wothe wa Kiambu, na gũtirĩ mũndũ ũtarona atĩ kwĩna thĩna. No ndũngĩrũgama, twathurire thirikari ĩno ĩmwe na munene ndarĩ arũgama agatwĩra tondũ twathurirwo tũrĩ amwe, rĩu kuma thaa ici tũtirĩ hamwe, mũndũ agerere ĩno na niĩ ngerere ĩno, twĩ thirikari nĩ ĩmwe. Wenda kuga president abatiĩ kumĩra oige kana marĩ hamwe na deputy president kana matirĩ hamwe? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrũmagĩrĩra ithuĩ. We nĩ ũraigua deputy, mũndũ ũrĩa wanjirie kuma gũtwĩra ũhoro wa mĩaka 10 nĩ mũnene. Ndeto icio ithimire handũ hangĩ. Mũnene nĩwe warũgamire akiuga wega mũno, akiuga goma Nyĩrĩ, akĩrũgama Kiambu, akĩrũgama Eldoret, akiuga yakwa 10 mweterere ndĩkie, 10 ĩyo ĩngĩ nĩ ya William, na makĩgũthana high five mena Ikuru. Mũnene ndarĩ arũgama agoka akatwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Tiguo. Tiguo kũrĩ. Koguo nĩ agĩrĩire kumĩra. Atagĩcenjetie. Kwĩna andũ moigaga atĩ mũthamaki rĩ ndaugũkagwo. Oiga kiugo rĩ aikaraga hau. Hihi nĩkĩo atarĩ acoka kuga rĩ? Ndarĩ ugũkwo na aya marageria kwĩgayũkania, magathiĩ kũgeria gũthiĩ mwena ũngĩ ũtarĩ wa Jubilee, tondũ mũnene wa Jubilee party leader nĩ Uhuru Muigai Kenyatta, the deputy party leader nĩ William Samoei Ruto. We ndũngiuma na gũkũ thĩ ũtwĩre rĩu atĩ deputy nĩ tũgũcora raini gatagatĩ ga CEO na deputy CEO. It doesn't know, gũtirutagwo wĩra gĩthemba kĩu. Koguo mũnene ndarĩ agarũrũka, na iko nĩ arĩ agarũrũka nĩ angiumĩrĩte atwĩre tiguo kũrĩ. Ona twĩragwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai atĩ mũtikanetĩkie ũndũ ũngĩ tiga ũũ ndamwĩrire, na kũngĩgoka mũndũ ũngĩ amwĩre ũũ, mũtikanetĩkanie naguo. Koguo nginya rĩrĩa mũnene akarũgama oke atwĩre rĩu rĩ, niĩ ndĩreciragia nĩ tũgũtwarana hamwe, no ndahagĩa na change, na change ĩno yoka nĩ ũndũ wa A B C, nĩgetha ithuĩ Wanjikũ tũkamũria kĩũria, we ũgĩtwĩra 10 na ũgĩtwĩra ũũ rĩ, kaharĩ atĩa? Hau niho maũndũ maraga. Hau nĩho Ĩ, tondũ thĩna ũrĩ. tarĩu wenda kũrora rĩ, Njenga, nĩ wega tũmaririkanie mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩkĩ tũraga a marema? Wetha kana nĩ marĩgwa rĩ, nĩkĩ tũraga Bobi Wine? Tondũ Very true. andũ arĩa mena mĩaka 35, no wega tũririkanie ateti amwe ta acio wagweta haha, rĩrĩa wĩ wiki ũkarutaga kabandĩ, ũkarora mĩaka ĩrĩa wĩnayo, tondũ rĩrĩ, Njenga, mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 35 coka na thĩ rĩ, is 86%. No korwo We are the matithomaga. future. Andũ arĩa mena mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ nĩ 14%. Rĩrĩa mũraria, mwaragia on whose behalf? Mũraria, mũraria, mũrarĩria ũ? Tondũ no mwarĩrie mĩaka yanyu ya kĩbandĩ, mũraga kũmera ũguo nĩkĩ? Na nĩkĩ- Mũgathiĩ mũgatonya ciama cia thuri kũndũ atĩ mũrenda kĩhoto na mũtirĩ stakeholders. Reke ngwĩre ũhoro wa Manderito, na ũguo nĩ waria point na twĩtĩkanĩre ithuothe. Andũ arĩa, andũ amwe acio twagweta hau mbere-inĩ, twamathomaga twĩ 1992 magĩtetera Nĩndamathomire multi-party. GHCR. Twamathomaga GHCR. GHC. Yes, mũndũ ndangĩrũgama rĩu. Nyingĩ generation ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ĩrĩa ĩa between 35 gũikũrũka na thĩ. We are 86%. Ũcoke rĩu wanjie gũka gũtũririkania, nĩwona andũ arĩa marĩ ho 2007 the first time magaikia kura nĩ 2022. Mũndũ ũcio, maũndũ macio ũranjia gũtũgwetera atĩ tũthiĩ tũgake kanitha nga kwanga tũgeke atĩ nĩ maũndũ ma gũtũrania bũrũri ũikare wĩ merĩ. Na ũngĩtuĩria mũno mũno, kĩndũ kĩrĩa andũ aya marakinyĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo self interest. Ndĩroria mũtongoria ũmwe tũkĩaria nake na WhatsApp, ndamwĩra nĩ wanegena mũno, nĩ mbara ĩrĩkũ ĩno ũrenda gũ create? Aranjĩra ĩhĩ, biacara yakwa nĩ ĩthũkire na inyuothe na andũ aya othe maingĩrĩte mwena wa deputy president, niĩ no nginya thiĩ mwena kĩ. Koguo nĩ ũguo Biacara nĩ tũraiga. kanyamũ. Nĩ kanyamũ, nĩ biacara ciake nĩ thũku. Koguo araiga atĩrĩrĩ, na tondũ andũ aya arĩa maratũma imwe ithũke me mwena wa DP rĩ, nĩkĩo niĩ nani ndĩrathiĩ mwena ũrĩkũ, na no nginya ndĩmũhũre to mwena ũngĩ ndĩrerwo nĩ nguona kawĩ kana Kawĩra. nĩ nguona kawĩra, nĩ ngũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Watuĩria ũgakora nĩ kĩndũ tũreta self interest, not common interest, na nĩkĩo andũ aya tũraiga ta rĩu ũngĩthura andũ anini na ũrore scenarios, constituency iria cianacagũra andũ anini ethĩ, rora ta Gĩkũyũ, a good example. Nĩ ũkũhota kuona mũtongoria waku tondũ nĩ aramenya niĩ nĩ wĩra ndathiĩ kũhoera mũingĩ, na no nginya ndute wĩra tondũ ndĩ mũnini na ndĩna handũ hane, ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno ya gũkorwo ũtongoria-inĩ. Kũu nĩ ũthiaga ũkora mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ areka, nĩ kũhũrana na wĩra, tondũ thutha wa mĩaka 5 rĩ, mũndũ wĩna mĩaka 40 arathiĩ kũ? Nĩ to nginya acoke kwĩ Wanjikũ amwĩre njĩkĩte ABCD. No mũndũ wĩna mĩaka 70 ndarĩ na interest, nĩ retire aretha. Koguo mũndũ ũyũ no ũkĩmwĩra ũhoro wa wĩra ndarĩ ũndũ areciria. Tarogomo wanini. Tarogomo wanini. Ati, hi Mike and Derito, public participation are just PR exercises. What happens is that the people are given tea and mandazi. They are then given 300 shillings at the end of the exercise. Wanjiku is not even interested in public participation, but is interested in the handouts being dashed. Muraga wa Juja. Reke ngwĩre atĩrĩ kwanza, nona nona ũguo waria, nona ũguo rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũrĩa Hau nĩho Kenya, tũrĩ. tondũ gũtirĩ Ũguo mũndũ aria. wa Kenya ũtoĩ siasa, no gũtirĩ mũndũ wa Kenya wĩ gazeti ĩrauga atĩ Everybody nĩ nyamenya. Ta rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ruto, nginya mũtumia ũrĩa ũtarona nĩoĩ deputy president na president ũrĩa metagwo. Nona tũtingĩtũra twaragia siasa. Kaĩ andũ acio a siasa, kaĩ mũtangĩgarũra mũgatũhũraga siasa Monday, Wednesday, Friday, Tuesday, Thursday rĩ, tũthomithagia Wanjikũ maũndũ marĩa mamwĩgiĩ. Tũgokĩra tũkauga atĩrĩ, by the way, nĩ gazeti iria irĩ ho nĩ ici ithomagwo kũna, reke tũmũkae andũ matangĩka ũguo. Iria Tondũ arĩ rĩ, imũkoniĩ. Andũ acio wanasiasa acio andũ makĩũĩ rĩ, matithiĩ mere arĩmi acio a kwao waru iria tondũ rĩrĩ ithuĩ tũrĩikaraga haha na gap ĩno no ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga, na we are not, tũtirathondeka culture ya kũ-empower Wanjikũ. No siasa Kenya ciaragia, nĩkĩo Wanjikũ rĩ aumagĩrwo gũgĩikia kura tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Koguo Wanjikũ gaka nĩ karocamio gake ga gwĩcamũra. Nĩ tuge nĩwe, tondũ rĩrĩ ndĩrona Wanjikũ ona No no agĩthurana. Wanjikũ ona wanasiasa acio ndĩũĩ, no Wanjikũ onao nĩwanyita. Atĩrĩrĩ Kĩnuthia. Yes. Ũngĩrora statistics ici, ĩyo nĩ ĩmwe twaikũra twauga mĩaka. Koguo ũkĩaria kana ũrĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ, ũkaruta kabandĩ, ũkarora mĩaka ĩrĩa wĩnayo nĩguo warĩrie generation yaku. Njenga 80%, 2.3 million rĩu rika rĩanyu, nona ũrĩa tũrakwarĩria tũhana ũguo. 80%, 2.3 million unemployed are young people between 15 and 34. No menye twĩ thutha rĩ, no tũgĩrire mandĩko maya Njenga kuma kũrĩ World Bank 2014 ũrĩ thĩinĩ wa governance. Ndiũĩ ka hihi gwitũ nĩ kũrĩ ũndũ tũkĩaragia wacho ũgakora atĩrĩrĩ, unemployment rate among the youths nĩ 35% as at 2017. No ũgakora tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ, maũndũ macio Kĩnuthia matiokire kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mwaheagwo mawĩra ma MC, ma kũina ndaci, na ma andũ arĩa marangagĩra andũ metagwo atĩa? Mabouncer. Bouncer. Na gũcuhũka irori-inĩ. Ĩni. Na kũhũra thũ cia mũndũ ũrĩa ĩyo nĩyo space yanyu. Na koguo ona gwakinya rĩu wĩra wanyu nĩ wa kumaga rĩ, mwakinya andũ kĩhingo-inĩ rĩ, mũkerwo rĩu cokai, na we nĩ wakũra rĩu, we rĩu tiwe na ndakwĩra rĩu wethe ũndũ ũngĩ tondũ 2022 rĩu we wĩ mũkũrũ. Kĩnuthia, ũgakora discussion ni ĩno ndĩkoragwo kuo ya regional economy. Ta rĩu since 2002 na twarĩ na Njenga, tondũ Njenga andũ marecia tũracemania nake, tũtiracemania na Njenga kĩmũrĩ twaine mĩaka mĩingĩ tũkĩũrania kĩũria atĩrĩ, tondũ mũthuri ti Mwai wa Kibaki nĩoka rĩ, iria atĩa, kahũa atĩa, macani atĩa, mahũa ma Beniko? Niĩ ndathomio na mahũa ma Beniko na waru. Warora regional economy ya bũrũri ũyũ rĩ, tũtingĩgĩa na conversation ya economy ya region ĩno mũrauga atĩ mwena kura mirioni 10 nĩ ĩgũkũra. Conversation ĩyo atĩa? Niĩ nyambaga ngacoka step 2 thutha, tondũ kwarĩ na ka video clip konanagia ũkonio thenema ĩronania ta tarĩ mĩrĩma, arabu ya zoom out ũkona nĩ icungwa. Icungwa ũngĩ zoom in mũno rĩ, rĩhanaga Rift Valley. No anyita. Koguo nĩ wega tũgacoka Tũkũrora thutha ũhoro ũcio. Tũkona the big picture. Statistics icio ũraquote rĩ, they are not accurate, tondũ rĩrĩ makiuma university andũ 100,000 rĩ, 90% of them matira absorb into the job market, so only 10% nĩo mena wĩra. Koguo mafiga na ũhoro thĩna wa kwĩragwo Maũndũ nĩ World Bank rĩ, ona World Bank rĩ, njugire self interest towe ta mũndũ binafsi, self interest o mũndũ o group, nginya World Bank icio cina interest ciake na nĩ njũru mũno. Icio rĩ, nĩcio ithũkagia. Matwĩraga tondũ ona ithuĩ tũtiraheana citũ. Yes, tondũ tutira rĩu mũndũ eragwo, I mean, hĩndĩ cia Moi tweragwo SAP, structural adjustment programs, na maũndũ maingĩ. No wa zoom out ũkona atĩrĩrĩ, one, ta rĩu Wangũi augire atĩrĩrĩ, atĩ gũgĩthuranwo rĩ, mũndũ ugaga atĩ Njenga nĩ witũ, nĩ twĩke ũguo. Thĩna ũrĩa ũkaga immediately wauga ũguo rĩ, rĩrĩa Njenga oka auga ngeka kĩna na kĩna na kĩngĩ na kĩngĩ, Njenga aga kũ fulfill maũndũ macio auga rĩ, ndũkamũ hold accountable tondũ nĩ wanyu. It is as simple wa as that. Nyũmba. Nĩ mũndũ Yanjagaira na ihenya. Yes. Haya, wauma even further, ũkona ta rĩu ndĩretĩtwo, kwĩ hĩndĩ ndetirwo yetagwo Dairy Stakeholders Conference ya gũkũ Kenya, ĩtĩtwo nĩ Ministry of Agriculture, Kenya Dairy Board, andũ metagwo Kenya Market Trust na andũ aingĩ. Rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũronekaga independent tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwarĩrĩria maũndũ na ũhoro wa ma, tondũ atĩ gũkũ nĩ KCC ĩna mwene, gũkũ nĩ Brookside ĩna mwene gũkũ. So niĩ ngiuga nĩ ngwa niĩ njaragia ũhoro wa ma. I went as an independent, yetagwo a business perspective. Ndarora statistics, ndonire atĩrĩrĩ, 80% of the dairy market, iria ĩ in the hands of Wanjikũ, etagwo small scale farmer, kana ũrĩa ũrendia kuma gwake, acontrolete 80%. So ũkĩaria ũhoro wa Brookside na KCC na aya angĩ rĩ, they only control 20% of the market. Na ũngĩenda no ngũtũmĩre statistics icio. Rĩu Wanjikũ tondũ ona ena 80%, na noigua nĩ ramachi ĩno ĩngĩ ĩrerwo 80% nĩ youth, koguo mũkora Wanjikũ akoragwo e majority every time. No tondũ abangagwo ũguo, rĩu tũrauga ta rĩu Nginya maũndũ ma mortuary. siasa, niĩ if I had my way, ingĩra andũ makire maũndũ ma siasa. Wanjikũ akoragwo na every 5 years, rĩu nĩwe mũnene, nĩwe boss, nĩwe wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ. Koguo ũkerwo atĩrĩrĩ, ta tũthurĩre mũndũ ũrĩa ũgũtwatha. Wanjikũ wathura mũndũ ũcio rĩ, reke ngwĩre, ndũrĩ na say nginya the next 5 years, agacoka agetetera kũrĩ o ũguo tugire. Rĩu we Wanjikũ, tondũ ũtindaga siasa, ũraruta wĩra wa mũndũ ũcio wamũheire rĩ, ĩra mũteti ũcio waku atige kwaria maũndũ ma 2022, tondũ rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ marahũta matigakinya 2022. Nĩ twarĩrĩrie maũndũ marĩa marĩ. So twathiĩ stakeholder conference icio ĩno rĩ, tũkĩona atĩrĩrĩ, another statistics yonanagia atĩrĩrĩ, kambuni ici nene marauga atĩ tondũ the issue yarĩ atĩrĩrĩ, atĩ raw milk, atĩ nĩ gũkũbanwo, mũndũ ndakendagia iria kuma gwake, nĩ gũkũbanwo ATM ici ci Naivas na Tuskys na kũ. Rĩu niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ kambuni ici nene rĩ, tweka research tuonire mena almost 60% idle capacity, macini ciao citindaga ũguo tondũ Wanjikũ nĩwe wĩna iria 80%. Rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩ processera Wanjikũ, mũtige gũtinda mũkiuga atĩ Wanjikũ nĩ arenderia andũ gĩko rĩ, na nĩ arenderia andũ atĩ iria rĩgwĩka atĩ kĩkĩ, maũndũ matũhũme 40 rĩ, na iria gũkũ nĩ rĩkuo. Tene twanyuaga iria riumĩte gũkamwo rĩa ng'ombe, that is live milk ĩna probiotic bacteria. Wamĩnyua ona homa nĩ ũkwĩka atĩ. Thikũ ici andũ maroria ũhoro wa kũraga iria, ĩtagwo kĩrĩa, homogenization, pasteurization, maũndũ mau. Rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, idle capacity ĩno wĩnayo rĩ, ndũhe Wanjikũ okage agakulia iria rĩake gwaku, mũkamũprocessera na kĩ. Ndekire research ĩyo, cost ya gũtwara iria to the market nĩ ciringi 7. Rĩu ũragie mũndũ atĩrĩrĩ, ciringi ici ingĩ ciratũma iria rĩkendagio lita na nĩ per liter, 7 shillings per liter, ciringi icio ingĩ ciothe rĩ, cirauma kũ? Ũrĩrauma kĩ, by the way? Rauma Iria riumaga thikũ ici ngwĩciria nĩ 60 ũngĩgũra rĩa bagiti. Tondũ inyuĩ mũgũraga iria rĩrauma mbia cigana? Rita ĩmwe dairy nĩ 50. Rĩa maratathi? 250, 500 ml is 50 bob. Nona rĩu rĩ, Koguo 7. 7 shilling per liter. Nĩyo Na nĩ lita, ti half a liter, tiga bagiti. No gaka nĩ kanuthu Nĩ ka ngirathi. Nona Nĩ ngirathi. So ndĩrauga atĩrĩrĩ, ma middleman maya maiyũrĩte gũkũ na maũndũ maya maingĩ mekaga atĩ na nĩũigua Wanjikũ ena 80%. Rĩu nderaga Wanjikũ rĩ, the first thing nderire mũndũ wa ministry atĩrĩrĩ, ndamũheire ta organization ta 10, atĩ aya nĩ Kenya Farmers ke Kenya ke, akiuga tu ministry makiuga tũtirĩ twamenya andũ aya nĩ ma existed. Na ĩyo nĩ ministry ya mwĩra? Ministry ya Agriculture na Kenya Dairy Board marauga atiriri, andu aya tutiũĩ nĩ ma existed. Wĩra wao nĩ ũrĩkũ? You Wa see? Dairy Board. So the issue is, onake Wanjikũ rĩ, nĩ atige gũtinda agĩ point fingers, nĩ atuĩke involved. Okorwo nĩ organization icio, tondũ nĩo mena 80%, mũtirũgame, mũkorwo na mũsimamo, mũtigage ku twistwo all the time. Andũ maroka na icio self interest na personal interest. Na number two, most importantly, nĩ twambĩrĩrie siasa cia issues. Number one, oko granted mugire atĩ Wanjikũ ndaonaga Kenya Gazette notice na ndaiguaga maũndũ maingĩ, but tondũ mũteti ũcio nĩ athiaga agetetera rĩ, etetera auge nĩ ngeka ona nona nona rĩ, nĩkĩ Wanjikũ atamũholdaga accountable in the next election, na towe, even the party? Actually, Wanjikũ nĩ ageragia, tondũ onaga o gĩthurano kwa andũ atacokagia. Ai. Athiĩ gũthurana. Ĩĩ, nĩ ũiguaga auga atĩrĩrĩ, ũcio ndarĩ ũndũ ekire. Ta we nĩ wathuranĩra? Ĩni mathĩra. Tarũ. Nĩ wathuranĩra mũndũ ka no kĩama watongoragia? Kura no nginya ingĩikia nĩgetha voice yakwa iguĩke hanini. Rũgamai ũguo, ndenda tũikĩrie na rua. Good morning, Kimori. I always love your morning sessions. My name is Edwin Washira Dwega from Embu. I want to contribute to the current unemployment discussion. Thikĩrĩria. I am 26 years old, pursuing a PhD in the Human Resources Management at Murang'a University of Technology. I've been searching for jobs without any outcome. I really pray and hope that our government will look at this unemployment issue deeply without politicizing everything. Athi na mbere na kuga, the only thing we as the youth are hearing is 2022 politics. Let our leaders stop this selfish, self-interest agenda. Asoka kauga, thank you and God bless you. Na akĩrĩkĩria na, in case there is a job opportunity you guys might be knowing, kindly help me. Naigua nĩ mwanake wa mĩaka 26, agathiĩ agathoma, agakinya handũ akona hihi digiri yake ta ĩ nyinyi mũno, akoya masters. Akaga wĩra, akinya handũ akona probably andũ nĩ mathoma thomire kũngĩra. Agathiĩ kuoya PhD na nĩwaigua ndarĩ arona wĩra. Nĩ njũĩ nĩ ndĩrona nĩ ũrenda Na nĩ njũĩ kuongerera Kĩnuthia tondũ kandũ-inĩ. nĩagĩthiĩte njarĩ Kĩnuthia tũgĩetha kawĩra ka njamba ĩyo, nĩ njũĩ nĩ gũtũcokeria. 16 years out of his 26 years in life. Mĩaka 16 That's a tragedy. Akoretwo thukuru. Yes, that's a tragedy in Ke tũikĩrie, ke tũikĩrie nĩ gũtwĩra nĩkĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Asante sana inyuothe mũratwandĩkĩra, nĩ tũkũgeria gũthoma mawoni manyu o ũrĩa tũngĩhota.